Mũthianĩrĩro wa ngari. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na ndereti ya cararũkũ na wĩ wa bata na no tũgũtonga. Njĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa TV cia Gĩkũyũ, koguo wĩ haha nĩ ũramenya atĩ maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩigua haha nĩ factual na nĩ maũndũ megũkorwo magĩteithia mũtũrĩre waku kana magagũkenia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ Lari. Mũmbunge wakwa e haha Honorable John Mbũrũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora wa Kariara na nĩ arũgamĩte eta Deputy President mwaka wa 2017, na twĩna Mũthiora wa Mwathi nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩria maũndũ merĩ. Ngathĩti ya The Standard headline yayo yugĩte why Kenya is headed for a third referendum. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na tũkũnyitithania na headline ya Daily Nation ĩrĩa yugĩte atĩ andũ arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy President William Ruto nĩ mena guoya mũingĩ mũno kana mena maĩnda na makauga Raila nĩ okĩte gũthũkia kĩama kĩa Jubilee. No kamũira tũkinyĩte hau rĩ, twĩ handũ tuma handũ hauma na ndereti njega mũno ya andũ megwĩtwo Safaricom, tondũ tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria mathondekete hĩndĩ ya financial year 2017 2018. Marathondekire ciringi bilioni 55, na ĩyo ĩrarĩ a 14% increase kuma mwaka ũcio ũngĩ wa 2017 2016 2017. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria haha nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte megiĩ Safaricom. Tũiguĩte ũhoro wĩgiĩ ungumania, tũkaigua ũhoro wĩgiĩ tũkarigwo mũno nĩkĩ kĩratũma nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Bob Collymore ndarĩ gũkũ, tũkaigua anga nĩ athire anga thibitarĩ na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Andũ arĩa mainvestĩte mbeca ciao thĩinĩ wa Safaricom rĩ, kwaga Bob Collymore, tondũ hĩndĩ ciothe gũgĩthiĩ ku announce financial results cia kambuni, CEO akoragwo hau, chairman akoragwo hau, na andũ arĩa top management na leadership ya kambuni makoragwo me hau. Kwaga kwa CEO Bob Collymore thĩinĩ wa mũcemanio ũcio rĩ, to the investors ũndũ ũcio ũra communicate kĩ? Ngwĩciria Bob Collymore athiĩ mweri wa October mwaka ũcio ũngĩ nĩ gwatuĩkire athiĩ thibitarĩ. Tũtiĩrirwo mũrimũ ũrĩa mũrwaru, na there is no requirement andũ kwĩrwo. Na announcement ya ira rĩ, kambuni ĩrageririe mũno, mararekodi tondũ no ũrarutire results ici, na ararutire na gũthoma ona video ĩrĩa yarekondetwo, na aroiga nĩ agũcoka in a few weeks ahona. Ningĩ harĩ na thigithigi ĩngĩ ũngĩthoma mohoro atĩ ona chairman nĩ aracereirwo, nĩ aranyitwo nĩ jamu iria irarĩ kuo ira rũcinĩ. Kũ mũndũ ũrathomire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Joseph, ũrathomire on his behalf. No rĩu rĩ, ndiũĩ thĩna waku wĩha, tondũ maroigire CEO nĩ ũrathomire results through video link, na aroiga nĩ ma ndĩrĩ mwega, nĩ ndĩroka wega. Kuma January nĩ ngoretwo ngĩrutithania wĩra na andũ akwa, na no menya kĩhinda gĩkĩ arathire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũndũ wa gwĩtwo resist, kuona harĩ na thĩna kana kambuni ĩyo nĩ ĩkũrũgama, na nĩ ĩrarũgamire. Na aroiga very well atĩ nĩ agĩthiĩ thibitarĩ we nĩ arĩ na gĩkeno mũno tondũ nĩ atigire very strong executive. Na ngwĩciria ĩno nĩ example nene mũno ya makambuni ma Kenya, tondũ ndigwĩciria nĩ makambuni maigana Kenya CEO angĩthiĩ mĩeri 6 na kambuni ĩhote kũrũgama, to haro yanjagia mũthenya ũcio ima. He kĩndũ mwathi auga haha, kĩndũ kĩretwo resist. He nyamũ ciĩtagwo irreducible minimums, na irreducible minimums iria ciarĩ ho rĩ, nĩgetha cikorwo cikĩrutithio wĩra kana nĩgetha cihĩtũkio rĩ, makiuga kambuni ĩmwe ĩrĩa akenya magĩrĩire kwaga kũhũthĩra na njĩra oro yothe nĩ kambuni ya Safaricom. No nao Safaricom maroka mararecord profit ĩhana gĩthemba gĩkĩ. Ĩyo nĩ reaction ya kuga atĩa kuma kũrĩ akenya kwĩ atongoria kana gwĩ political leaders? Atĩ tio makoragwo mena monopoly hĩndĩ ciothe, nĩ ithuĩ ananchi tũmaheaga authority ĩyo makoragwo nayo, tondũ nĩ maugire resist na andũ matiabuatire ũguo merĩtwo. Kwĩ arĩa maswitchire, no at the end of the day service nĩyo ĩmataga mũno. Koguo atongoria magĩrĩirwo kũririkana atĩ akenya ti andũ matarĩ na hakiri, mena ũhoti wa kwĩyamũrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, what is best for them. Na twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere ũguo atĩ ti twerwo tũthiĩ left tũgathiĩ left. Safaricom, that is a very good example atĩ tũtikuĩrwo hakiri. Tuona result ici njega cirauga atĩ akenya ona me majority, ona twacagũra atongoria arĩa matagĩrĩire, at the end of the day tũrĩ o ũgĩ no tũhote gũ correct situation ĩyo, tondũ results ici nĩ ciatwĩra atĩ twerwo tũ resist tiguo akenya mekire. Na maita maingĩ atongoria aitũ matikoragwo me in touch na ũrĩa andũ marenda. Koguo no ma make declaration ĩtarĩ priority ya kũrĩ andũ. Kenya. Ĩni. Lesson iria irathomwo nĩ atongoria kuma kwĩ nyamũ ĩno ya kuga resist, no Safaricom bado no marathondekire mbeca na marathondeka na mbeca nyingĩ gũkĩra iria marĩ mathondeka kuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno yathondekirwo. Reke nyambe nyongere ũrĩa mwathi auga, njuge ithuothe ta Kenya tũrakorwo tũkĩgeria mũno kwĩruta maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo good governance, na kambuni ciothe iria cikũraga na cikaneneha mũno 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 nĩ iria cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo good governance. Na ũngĩigua nginya James Mwangi akĩaria augaga nginya andũ a Murang'a kĩrĩa gĩtũmaga mathereme na mawĩra mao nĩ good governance, atĩ wekĩra mbeca wĩra-inĩ ũrareka mbeca icio cirute wĩra, ti ũrute ningĩ mbeca icio rũciũ ũthiĩ ũgũre Mercedes nginya wĩra ũrĩa ũtarĩ ũrakũra. Bob Collymore gũkorwo atarĩ ho, Safaricom nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩku mwega, ĩna structures njega kuma MD, kuma board of governors, ũgoka nginya management structures ciao ciothe nĩ njega, na kambuni ĩyo nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩyo nĩ yarutire Michael Joseph ĩkĩrehe Bob Collymore, na baida no gũthiĩ ĩrathiĩ ĩthiĩte na igũrũ. Ona raundi ĩno yaruta Bob Collymore ĩrehe ũrĩa ũngĩ egũka no ĩgũthiĩ ĩgĩthiaga na igũrũ, tondũ ti kambuni ya Safaricom ti mũndũ ũmwe, nĩ structures nyingĩ na ũigĩrĩrĩku ũngĩ mwega. Nyongere mwathi ndĩmwĩre harĩa ũkũigua ngiuga nĩ tũrabatara kũrora maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo dominance. Dominance yũkaga na njĩra nyingĩ mũno, ũgakora nginya mwendia wa nduka wa Safaricom nĩ ahingĩirwo nginya atĩ ndangĩendia kĩndũ kĩngĩ nĩ Safaricom, na tondũ wa kĩndũ gĩtagwo power of the buyer. Safaricom rĩngĩ nĩwe mũnene mũno, kana power of the supplier. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti wa gwĩciria ũndũ ũngĩ nja wa Safaricom, ona gũtuĩka rĩngĩ he handũ hangĩ angĩona tũbeca tũngĩ makĩria. Koguo ũigĩrĩrĩku na entrepreneurship ũgakora rĩngĩ nĩ cirathira kũrĩ andũ, tondũ nĩ ũrageria gwĩciria nĩ ũgũthiĩ handũ hangĩ ũkona ndũrĩ na njĩra. Njoke nyongere mũndũ ũyũ njuge andũ arĩa maugire resist nĩ ũraiguire nginya Raila akĩyugithia kũrĩa Uhuru Park ũhoro wa resist atĩ nĩ mohera andũ acio, ndũĩ ĩkorwo ndwendere gake ĩkorwo ndwendera ruoro. Rĩu mũndũ ũrĩa nĩamenyire hatirĩ kĩndũ resist yarehire. Resist nĩamenyire Safaricom customer base yao matireciria ũhoro wa siasa. Ona twagĩrĩire nginya ta bũrũri ũyũ, tondũ he kaũndũ kangĩ inyuĩ andũ a media mũrarehe mũno, mũrarehe dominance ya politics, atĩ kila kĩndũ o rũcinĩ mũndũ okĩra aranyua politics, ũrarĩa politics mũthenya mũgima, ũreciria ũhoro wa Ruto na handshake na Raila, tũkariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo dominance. Dominance nginya na politics nĩ tũtige andũ nĩ maikarage maũndũ marĩa marona nĩ magĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ĩni. Na tondũ nĩ ndona haha nĩ warehe dimension ya media rĩ, reke tũ discuss kidogo hau ũhoro wĩgiĩ media na wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkoragwo tũkĩruta. Nĩguo. Ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwathi rĩ, na ũhoro wĩgiĩ siasa rĩ, wĩra wa media haha rĩ, na tondũ twĩragwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũcetaga agenda kana nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo Nĩ tũgĩceta inyuĩ mwanagĩrĩra harĩa mũrenda hanĩrĩrwo. Ĩĩ rĩ, ithuĩ wĩra witũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Wanyu mwĩ biacara, koguo at the end of the day biacara ciothe irutaga wĩra nĩgetha ikorwo na returns ya investment ya andũ arĩa maigĩte wĩra ũcio. Ta rĩu wĩra wa TV, Kameme, K24, People Daily nĩ mabilioni ma mbeca mũndũ ainvestĩte, na mũndũ ainvestaga mbeca nĩgetha eke atĩa acione. That's the beginning. Wa kerĩ, information ĩyo kũheana nĩ ũgũkorwo decidĩte. Ta rĩu media houses ikorwo decidĩte kũheana ũhoro wa bũrũri, na mũgathiĩ cukuru mũka brainwashwo. Koguo nĩ haraihu mũno harĩa hangĩanjĩrĩria ũhoro ũcio ũroiga. No ngenere mũno mangĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mega tondũ nĩ maingĩ mũno Marathiĩ na mbere. marathiĩ na mbere. No mwathiĩ cukuru ngwĩciria mwĩragwo waima kũu ũririkanage mũno Kaũndũ karĩa koru. atĩ ngui ĩngĩkũrũma ũcio ti ũndũ ignore, no ũngĩrũma ngui Ucio ni uhoro wa gukorwo wi headline. Riu mwa tuika culture ndi uguo ni kuonania maundu maria mwandikaga ni magwika atia maguthukia ti maguthukia ni maundu maria matari ma kawaida maundu maria ma ku Thank you. maundu maria abnormal maundu ma ku excite andu na mugathikagiriria nerve ya andu ya kiundu kiria mendete muno. Riu andu a Kenya mendete maundu ma siasa maundu negative tondu ũngĩingĩra matatu ũingĩre mbathi-inĩ ũthiĩ hoteli ũthiĩ wherever ũngĩkora kĩrĩa Kenyans erĩ 90% ya the time nĩ kũnegena maranegena either nĩ ũndũ wa service either nĩ ũndũ wa iciko nĩ ciĩkũnjĩte gũkũ nĩ magũcaria kaũndũ ga gwĩka atĩa gwĩka ũguo rĩu na inyuĩ mũgakorwo nĩ mũreka atĩa you stocking that. No mahoya makwa makoragwo kũgĩe ũmwe wanyu kana you know in the media group makorwo manjie gũ turn around kĩ conversation ĩyo nĩgetha wekĩra ũhoro wa siasa haha rĩ ũgekĩra ũndũ ũngĩ next to that ũndũ mwega nĩgetha over time wone kana andũ no meke atĩa no macenjie. No ũmenye ti thĩna wa Kenya tu ona US na nĩyo democracy nĩyo ĩrĩa nene mũno nĩguo bũrũri ũrĩa wĩna mbere mũno is exactly the same. Magathĩti maripotaga mũndũ ũrũmĩte ngui matiripotaga ngui ĩrũmĩte mũndũ. Marenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ Donald Trump na mũirĩtu ũrĩa pornstar. Yes. No ti ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa hihi mathondeketwo kana ũrĩa mathiĩte na mbere. Ta rĩu interpretation ĩrĩa ĩkuo ya Trump kũregana na deal ya Iran nĩ ũrĩa haro ĩkumĩra. Rĩu everybody nĩ atuĩkire prophet atĩ Iran nĩ ĩkũrũa haro. Na Trump nĩ gũthitũra aramathitũrire. Tuona ta kaundu ndona ha ngathĩti-inĩ ya Nation bwana Mbũrũ ira karahetwo page ng'ima kaundu ga gathinema ka lesbianism umuthi no umuthi no ndona no marageria gũgathecerera handũ nĩ kaundu gatarĩ kega na sasa nditũ no nĩ ũrona marageria mũno gũtinda magĩgatindĩkĩrĩria ngathĩti-inĩ nĩgetha andũ magathome tondũ hena thinema atĩ ya lesbianism ĩrathira atĩ ĩranominĩtwo ukona ukarigwo aim yao. Ũndũ ũcio kĩrĩ ũndũ mwega film ya Kenya ĩnominĩtwo Cannes Film Festival. No nginya tũrorage maũndũ mega na maũndũ ma gũte kana gaku kanini ma bũrũri ũyũ tondũ wanjia kũ market kĩũndũ kĩu haha ngathĩti-inĩ atĩ tondũ lesbian mũndũ mũ America nĩ arakĩnominĩtĩte award ciake rĩ kairĩtu gaku karĩa ge secondary rĩ wakera atĩa culture itũ wamwĩra atĩa rĩu ũrageria kũ market kaũndũ kau ũgĩthondekaga atĩ nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ĩranominĩtirwo nĩ ũndũ wa kũheo ciringi mirioni 2 rĩu ũgathondeka rĩu tondũ rĩu nĩ anominĩtwo aheo mirioni 2 rĩu ĩthũkie culture itũ na ĩthũkie ciana citũ kĩmĩtugo tondũ mũndũ ũcio rĩu mũndũ wĩ ciana cikĩbuataga kĩrĩa kĩra trend na kĩrĩa kĩra trend nĩ andũ a ngathĩti nĩo mekĩraga nĩgetha gĩgakĩoneka. So no nginya tũrore mũno where the line is very thin no tũrore kĩrĩa gĩgũteithia gwitũ na kĩrĩa gĩgũteithia ciana citũ na kĩrĩa gĩkũhe bũrũri witũ mbeca. Discussion ya referendum na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na handshake nĩ ĩrateithia Kenya. Ndirona ũrĩa ĩgũteithia Kenya tondũ priority yao ti gũcenjia structure nĩgetha ĩhote gũtwara service kwĩ Wanjikũ. O ũrĩa mararora nĩ ũrĩa andũ mangĩona positions nĩgetha illusion ĩno ya inclusivity ĩkorwo ĩ entrenched. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga na ona wanjũria meka referendum korwo nĩ gũgũthiĩ ũguo nĩ atĩ hatirĩ value ĩkumana na referendum ĩno tondũ kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo list-inĩ ĩyo gĩtigũkorwo gĩ kĩrĩa Kenya needs at this moment. Ũrĩa mararora nĩ atĩ twacenjia structure tũhe andũ itĩ ici cia haha igũrũ nĩ hagũteithia atĩ twathiĩ gĩthurano tũtirĩkoragwo twĩna thogothogo ici tũkoragwo nacio. No there are more pressing matters na maũndũ marĩa meho to nginya tũthiĩ referendum nĩgetha tũcenjie. No twĩke amendments thĩinĩ wa bunge na nĩ tũĩ atĩ Kenya thĩna ti watho ũrĩa ũkoragwo wĩho. Kĩrĩa gĩthũkagia Kenya nĩ lack of proper enforcement ya watho ũrĩa wĩho. Kũrega kũrũmĩrĩra mawatho. Eni. Discussion ĩno nĩ ĩrateithia a Kenya ya kũria kana nĩ twagĩrĩire gũkorwo na referendum kana tũtiagĩrĩire gũkorwo nayo. Gũtirĩ discussion ĩtateithagia Kenya ũngĩnjũria. Na kaingĩ nĩ twĩ start time nyingĩ no ningĩ niĩ ndathoma kĩrĩkanĩro Paul akĩra Aroma atĩ Everything works for good for those that love the Lord. Maũndũ-inĩ mothe he kĩũndũ kĩega gĩkumĩra ho. Tũkĩhĩtũkia katiba ĩno rĩ, kũrĩ arĩa tũigaga hena maũndũ fundamental magĩrĩirwo gũkorwo matekĩrĩtwo ho, na tũkĩ drop ũhoro wa structure ya thirikari, tondũ nĩtuonire ĩyo nĩra nĩra entrench kĩũndũ kĩngĩ. Ĩ ũhoro wa county 47, tũtũiga ikorwo 14 nĩgetha ikorwo ci commercially viable. Na nĩũraiguire noguo Raila aroigaga last week atĩ hĩndĩ ĩrĩa arasuggesta gũkorwo na level ĩngĩ ya thirikari nĩ to maintain these tribal units, tondũ nĩ cia tribe kabisa, itũmĩte nginya mũndũ ũgwĩtwo Ngilu ariganĩrwo he hĩndĩ endaga gũtuĩka president wa Kenya. Rĩu we nĩ mũikamba na nĩ mũnene wa ikamba, tondũ nĩ araria mĩario mĩũru mũno, tũ clips tũu twĩkuo. Koguo nĩ ituĩkĩte tribal. Nĩkĩo endaga gũkorwo na level ĩngĩ ĩrĩa tũigaga ĩkorwo nĩyo structure ĩho ya about 14 or so, thirikari ikorwo ĩ commercially viable na ikorwo ci big enough nĩgetha ĩkorwo nĩ thirikari ĩngĩka atĩa ona ũngĩ question their income, tondũ nĩ hinya mũno ũgĩ question income. Wanjirwo kũmera mena income marutĩte kũ. So koguo rĩu nĩ gũkorwo na discussion ĩyo hĩndĩ gwatuĩkire kwĩna 20% njũru rĩ, ĩkarĩrĩrio rĩ, niĩ ngĩenda debate ĩyo ĩthiĩ na mbere nĩgetha ĩthire, nĩgetha arĩa tũroiga gatirĩ bata wa referendum rĩ, ĩpakwo, tondũ yaga kwarĩrĩrio ndĩgatiga kwarĩrĩrio. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ atĩ gũtuĩka ũrĩa ndĩratinda ngiuga hĩndĩ ciothe atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a siasa maranegena ũhoro wa referendum na kĩrĩa kĩngĩ, he bata nao the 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 andũ arĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra nao mendere kũruta wĩra nĩgetha makorwo marĩ na kũrĩa thutha. Nĩ ũririkanaga na kũrĩa thutha kũrĩa gwaikagio mahiga nyũmba-inĩ ya ng'ombe, aya matigwo makĩhũnegena na kũu, no gũkorwo kũrĩ andũ arĩa mararangĩra kĩ mbũtha nĩgetha mbũtha ĩkĩke atĩ ĩrũgame. The important thing ya handshake nĩ gũtuĩka pressure nĩ ikũrũkire. It was so important. Pressure icio ciarĩhwo cia mĩeri 6, actually ti mĩaka, ti mĩeri 6, nĩ hakuhĩ mwaka mũgima, kana ĩrĩ, hakuhĩ mĩaka 2. Kwarĩ na pressure na tension ĩyo, na nĩ affectaga maũndũ. Tondũ nĩ ikũrũkire rĩ, rĩu bũrũri no ũhote gũthiĩ na mbere. Aya andũ a siasa magĩtindĩkaga siasa ciao. Discussion ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo thaa ici, mheshimiwa, kũringana nawe, nĩ discussion ya kana kwĩna referendum twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ĩ, kana nĩkĩ tũreka, na kana nĩ tũkĩrĩte hau tũgetĩkanĩria referendum nĩ tũgwĩka rĩu, tũ discuss kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa katiba. Nĩ discussion ĩrĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgĩa nayo thaa ici? Ũrĩa kũhana bũrũri ũyũ witũ, ona tondũ Mwathi arauga agenda nĩ ĩcetagwo mũno nĩ ateti, tondũ rĩu Raila auga nĩ tũrenda kũgĩa na referendum na tũgĩe na ngathĩ ĩngĩ ya gatatũ ya ũtongoria, ũkona ithuothe na ateti aingĩ na bũrũri mũingĩ rĩu ũreciria tu on those lines, no ndũreciria referendum maũndũ mangĩ marĩa mangĩrehwo thĩinĩ wa referendum nĩgetha mateithie bũrũri ũyũ witũ. Tarĩu bũrũri ũyũ witũ rĩngĩ no tũkiuge, tarĩu nĩ ndĩrauga atĩ haha mũthenya ũngĩ rĩngĩ thirikari nĩ kwenda checks and balances, rĩngĩ nĩ twagĩrĩire gũ create official opposition. Thaa ici gũtirĩ official opposition, atĩ mũndũ ta Raila agwa gĩtĩ e namba 2 ndakoragwo ena control na nginya andũ ake arĩa mathiĩ mbunge kana arĩa mathiĩ senate, tondũ hatirĩ gĩtĩ gĩthondeketwo atĩ no atonyere gĩtĩ kĩu nĩgetha akahota gũkorwo na andũ ake nĩgetha makarora thirikari na ũigĩrĩrĩku wa thirikari meta opposition. No ti hĩndĩ ciothe tũrorage itĩ iria tũrenda gũthondeka mũno, makĩria twĩna hidden agenda, tondũ rĩu oguo ũraigua ateti mena dominance, hidden agenda ya ateti ĩkoragwo kaingĩ kaingĩ rĩngĩ nĩ kwĩrora. Ũgakora rĩngĩ tũkiuga nĩ tũgũthiĩ referendum, mũndũ arona atĩrĩrĩ, nĩ ha ngũ sneak mũrata wakwa kana niĩ nĩ ha ngaciniikĩra nĩgetha ndikanorĩre. Koguo nĩ ũrenda another level of government rĩ, ũrenda nĩkĩ? Ũrenda gũthondeka tondũ gavana rĩngĩ ta 20 thĩinĩ wa gavana 47 arĩa megũkorwo makiuma 2022 megũkorwo makĩrĩkia tamu ya kerĩ, na no andũ anini a Joho nĩ andũ anini, rĩu ambaga kũ influence wewe mũnene magathiĩ kũ? Rĩu mũkona no tũkirĩtire ningĩ itĩ ingĩ andũ aya matikanorĩre, tondũ matigacoka gũthiĩ gĩtĩ kĩa mbunge, gĩtĩ kĩa president na deputy president nĩ andũ aya nĩ andũ erĩ. Koguo referendum nĩ njega, no critically ithuĩ twĩ wananchi a Kenya tũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ tũrenda gũcenjia referendum-inĩ, na tũthondeke kakaceci nyingĩ, tũtige kwenda gũtongorio mũno nĩ ateti, agenda ya mũteti ya referendum, tũgerie gũtongorio nĩ agenda ya gũkũria. No ũrĩa ingiuga ndagĩka ĩno, Na ti kuga atĩ no thũre referendum ndagĩka ĩno, no ũrĩa ingiuga tũraumire kĩronda-inĩ kĩnene mũno. Na hatirĩ hĩndĩ ũngĩhonia kũgũrũ gwaku kĩronda kĩrĩa kĩrahona kũrĩ mwaki-inĩ thĩiniĩ na no kũrahĩa. Kuga tũthiĩ referendum nĩ kuga twacoka siasa-inĩ o ĩrĩa tũrarĩ less than 2-3 months ago. Koguo kĩronda kĩrĩa kĩrahona twagĩcokia mwaki-inĩ rĩngĩ nĩ gĩkũhona kĩrĩ o mwaki-inĩ kana gĩkwenderea kũrwara. Koguo kĩrĩa tũrabatara thaa ici mũno makĩria nĩ kũ focus na our big four nĩgetha mũikari wothe wa Kenya one mũtũrĩre wake nĩ wabambatĩra nĩ ona gĩa kũrĩa. Ũrĩa ũrauga mheshimiwa nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ ateti rĩ no inyuĩ mũcetaga agenda, no inyuĩ mwaragĩrĩria maũndũ maya, no inyuĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ andũ na nĩ ugire wega mũno wauga atĩrĩrĩ mwarũgama handũ mathiko-inĩ mwauga kaũndũ fulani, kau nĩko kaũndũ karĩa tũthiaga kũrũmĩrĩra. Thaa ici hatirĩ he mũndũ wĩtagwo, he mũthuri wĩtagwo Ngata kwao nĩ Gĩthũngũri, arandĩkire ka message keho arauga muno muno ateti arĩa makoragwo na atongoria arĩa me thĩinĩ wa Mount Kenya othe makire mathiĩ makarute wĩra, tondũ marũgama kwaria o harĩa marĩ, kana nĩ harambĩ, kana nĩ kanitha-inĩ mũndũ aheo kamweke, kana nĩ mathiko-inĩ, andũ othe marenda kwarĩrĩria ũhoro wa referendum na ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga na maũndũ marĩa maũndũ marĩa mena kĩũteti wa gĩthemba. Inyuĩ mũgacenjia rĩ? Kana gũtingĩhotekeka ateti macenjie? Niĩ nguga ciothe nĩ checks and balances. Ta rĩu niĩ ingiuga nĩ ngũcenjia nawe nyone rũciũ Raila aria kaũndũ ka referendum ngathĩti ciothe nĩko cirekĩra headline, nĩ ngũigua ndĩ nja wa ũhoro ndĩ mũteti, tondũ atongoria makeria na nĩko mwambararia mũno rĩ, ona nĩ ngwenda mũno ũkorwo ngĩcoka oho ndigakĩũrĩre thĩinĩ wa gĩthaka. Koguo nĩ harabatara ĩkorwo ĩ concerted effort. Ithuĩ twaria ma ũteti na tũrĩ ateti na nĩ mũrona maratũtwara direction njũru, na inyuĩ andũ a media mũtikende mũno atĩ nĩmwe mũrarenda kũrehe headline. Ona ta ũrĩa mũthuri augire thũ nĩ biacara mũrĩ, no na inyuĩ no nginya mũtuĩke na responsibility nene mũno he bũrũri ũyũ, mũtuĩke ona inyuĩ nĩ mũtwaraga direction bũrũri ĩrĩa mũrenda, tondũ inyuĩ na inyuĩ mũrenda tũmũtware direction ĩrĩa tũrenda nĩkĩ ateti? Inyuĩ ta andũ a media rĩ mũtitware bũrũri direction ĩngĩ, na nĩ inyuĩ mũrambararia maũndũ. Tũkwendia ngathĩti atĩa? Nĩguo ngwendaga kũũria. Nĩkũgĩa na ujuzi ũngĩ. Tutauza namna gani? Tondũ rĩu inyuĩ mũrendia mũteti tarĩ we rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ agenda ĩngĩ ĩthondekwo hatarĩ mũteti rĩ, no mũhaka na inyuĩ mwanjie kũgĩa na agenda ĩngĩ ya bũrũri ũyũ. As a for the for the state. Yeah. Twambe tuoe thimũ. Ndĩrenda kuoya. Ĩĩ, twambe tuoe thimũ mwae. Kameme TV, hello. Ĩĩ ni ũcio. Mũnyĩrĩ ũhoro waku? Ĩĩ gũtirĩ na ũru gũkũ Mr. Ndung'u. Ĩĩ. Ĩĩ ngeithiria Ndung'u hau ũcio ndona karĩ wanyu. Ũ. Ĩĩ mheshimiwa. Ĩĩ no wa gwitũ. Na mwathi hau na mũthiora. Ndageithĩka. Ĩĩ rĩu nĩ rĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Yes sir. Ĩĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩraiga Ndung'u witũ rĩ. Tũtirĩ tũrahonia ironda. Ironda icio na tũtirĩ tũraigua na kana ci hakuhĩ kũhona. Rĩu ningĩ nĩ twerekerio kũndũ kũngĩ ningĩ wa gũthiĩ kũhũthĩra ma billions of money. Na ndona no gũkomba tũrakomba tũtirĩ tũracokereria. Ũhoro wa referendum nĩ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ twambe tũtigane nayo. Ya mbere hũkũra njikũ. Ĩyo ngorwo nĩ ĩgagĩkĩka. No ndĩkaime na atongoria atĩ matuĩke nĩo megũthiĩ kwenda kwĩhũnia kana kuongerera ituria ciao. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Nĩ tũke tũrie maũndũ marĩa maratũgia. Tuge nĩ maya na maya na maya na maya. No ti ithuĩ na tũngĩũria itĩ nĩ kũnyihanyihia tũngĩnyihanyihia. Ĩĩ tũtige kũrĩha mũno tondũ tũtikĩhinyĩrĩrĩkĩire mũno, Wanjikũ ndakĩhinyĩrĩrĩkĩire mũno. Haya, thengiũ mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Na Ndung'u witũ rĩ. Yes sir. Twĩna mũndũ ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ mamu wao. Etagwo Ngwamũri. Ngwamũri? Ĩĩ wa haha Yushop. Ĩĩ. Ĩĩ jua kali, koguo pole ikĩmũkinyĩre mũno. Ĩĩ ona ithuĩ mũno mũno mũhe pole itũ mũno kuma gũkũ gwa Kameme na mũno mũno tabarĩra ĩno itũ yarĩ kĩratha. Nĩ sawa sawa, nĩ mabĩki witũ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩre pole mũno na Ngai witũ amarathime na meke wega na amahe thayũ. Nĩ sawa sawa. Nĩ thengiũ mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ. Wanyambura, Wanyambura. Brother. Ũrĩire kũ? Konda-inĩ. Ĩĩ. Ah, tiga ngena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndirĩ na ũru ngoro-inĩ yakwa nĩ thereire yaku. Ĩĩ, atĩ? Ndirĩ na ũru ngoro-inĩ yakwa nĩ thereire yaku ĩ. Ĩĩ. Ĩni na atongoria citũ. Haya. Ndoke mangeithĩrie mũno manjĩrĩirie nĩ mwathi cabi. Nĩ twageithĩka. Ĩĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Wanyambura? Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Niĩ no nyende gatiba ĩno ĩcenjio. Na mũno mũno ĩcenjio maũndũ marĩa marongoreirie Wanjikũ. Ĩtiga gũcenjia atĩ maũndũ marĩa marongoreirie mbunge atĩ megune o enyewe. Tondũ ũmenye angĩkorwo mararora na mwena wao rĩ, no ũcio nĩ ta kũgũra mũrĩngĩti mũnene rĩu amwe mehumbĩrage na arĩa angĩ matũraga mahũragwo nĩ heho. Wĩra witũ ndwakoragwo no gũthiĩ kũraga raini atĩ ũkũmathura nĩgetha o mehũnie o enyewe. No twende harĩa ĩkũrorwo mũno rĩ, ĩrorwo handũ ha kũhutia mũndũ mũnini. Andũ rĩu yani ithuĩ aya tũthiaga kũmahe mawĩra. Au mũndũ ũcio erora ũrĩa kĩorona rĩu gũtũra tũgaikaranga ũkaigua kaũndũ gaka nĩ gĩa gũcenjio. Tondũ rĩngĩ kwĩ amwe ao mataiganĩrire na kwĩ ũmwe wao kũhutio rĩngĩ nyamũ ĩyo yacenjio. No matiroraga harĩa Wanjikũ ekũhutio we. Ĩni. Aya, nĩ ngatho mũno Ngarana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia nawe mũno andũ a Thĩka. Nĩngũmageithia mũno. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Ĩĩ nĩ ũcio Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini mũno wa Nakuru ĩ. Kũhana atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũru ũcio no ũrĩa ũmwe mũhunjia wa thayũ gũkũ Nakuru kaũntĩ. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ngeithĩria atongoria acio me studio. Twageithĩka. Right, njoke njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũteti o wothe niĩ ngĩrora agĩka maũndũ make akoragwo agĩka mathabu. Tondũ wacũthĩrĩria ũkona andũ aya marauga ũguo ũraigua atongoria acio mauga mararora ũrĩa itĩ makona nĩgetha maga gĩtĩ kĩrĩa kĩnene makona namba 2 kana namba 3. Mahinda marĩa twahĩtũkirie gatiba nĩ gwatuĩkire kwĩna itengere imwe cingĩabatarire gũcenjio nĩgetha ciũke wega, no gũgĩtuĩka nĩ igekĩrwo referendum thutha ũcio. No ũhoro wa gĩtĩ kĩa prime minister macio mangĩ matiahutĩtio hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndaiguire mũteti ũmwe auga atĩ nĩ kwaiguanĩirwo atĩ katiba amba ĩhĩtũke ũguo no icunjĩ imwe igacenjio, no kĩu ti kĩmwe kĩahutĩtio mahinda marĩa. Nĩ tondũ gwacirirwo nĩ atongoria ona raia tũkiuga nĩ ma katiba ndĩkorwo ĩ 100% correct, ũguo nĩ ĩgũthiĩ kũrekebicwo baadaye. No rĩu matonetie kĩũndũ hau thĩinĩ, no wacũthĩrĩria ũkona maũndũ macio nĩ makwĩguna. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩgitĩra bũrũri ũyũ nĩ mũtongoria. Tondũ ateti mangĩrekereria atĩ meke ũrĩa marenda mũndũ witũ, o nĩ gwa kũrĩa marethera. Na tohota gũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tohota kuma kwa Njũngũ rĩ athiĩ kwa Njũngũme, tũthiĩ kwa Njũngũmerie. Ĩĩ, kana arĩa mũgakĩragwo atĩ wakĩrũga mũguni wathiĩ wakinyanga mwaki. Tũgĩcokagia ngatho tondũ bũrũri nĩ ũrakĩagĩria, no tohota gũkorwo nĩ twekĩra rũigi ngingo tũngĩtĩkĩra ũhoro wa maũndũ macio marario nĩ ateti. Tondũ maũndũ mao no kwĩguna macaria ũndũ wa kwĩguna. Otherwise Ngai witũ akĩmũrathime, nacio anyu nĩ njĩra nĩ aratũkeria tondũ nĩ mũratũtara ona ithuĩ tũgũkũ macinani. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire, geithia mũno andũ a Naikuru na ũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ tondũ ũcio nĩguo tũkwenda mũno. Noguo ngwĩka my brother. Asante sana, gĩa na mũthenya mwega. Tuwe thimũ ĩngĩ ya mũthia. Werũ. Yes sir. Yabakerete manjitaga ya ngoma ndĩramũti mũnene wa ngorano. Thũ ya ngoma rũcinĩ rwaku rũhana atĩa? Rũcinĩ rũrũ rwakwa nĩ rwega biũ ĩ. Ĩĩ. Rũrũngarĩte o ta mũting'oe wa ngara. Ngeithĩria athuri acio. Ĩĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwa atongoria othe tiga nĩ kwĩyethera mareyethera makegurĩria na hao rĩ. Ĩĩ. Haha hothe ũrona katiba ĩno ĩkĩrwo ĩcenjio tiga ĩracenjio ĩmagune rĩ. Na andũ aya marĩa tũrutĩre wĩra katiba tũgathuura tũcoke ningĩ nomination ĩngĩ ya gũthura ya gũthiĩ gũthura kĩndũ gĩgwĩtwo katiba ũrĩa ĩkwendwo ĩikare. Niĩ ndikuona hagĩrĩire katiba ĩyo ĩcenjio. Nĩ ĩikare oro ũguo ĩrĩ tondũ no mahĩtũkirie. Ngĩririkania ũrĩa ngona ndũgũra ndĩrutaga wĩra mwega mũno mũno nĩ gũtũrehera ndereti cia bata mũno kĩroko. Nĩ thengiũ mũno Werũ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithie mũno andũ a Mathĩra. Nĩ ngatho. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 namba ici ciĩ haha ũguo TV-inĩ yaku 0 4 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ ũkuona ndereti ici cia referendum na cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na handshake yake na mũtongoria wa bũrũri ta ciratũteithĩrĩria ĩ kana nĩ gũtweheria kuma kwĩ agenda iria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ-discuss thĩinĩ wa bũrũri. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Mwathi he point yuma nayo na ndiũĩ kana nĩ ũramĩririkana. Ĩ nĩndĩramĩririkana. Ngwendaga kuga atĩ ũndũ ũyũ wa media gwĩka atĩ ũrĩa mũhecimiwa aroiga nĩ kĩũndũ kĩega mũno atĩ andũ a media nĩ magĩrĩirwo gũ set agenda. No rĩu na ithuĩ ta andũ rĩ no mwaka twanjie gwĩciria kĩrĩa twendete kũigua, kĩrĩa matũ maitũ matuĩkaga ichi kũigua. Tondũ matũ maitũ mheshimiwa maichaga kũigua maũndũ kĩrĩa mũndũ akĩrũma ngui, maũndũ marĩa ĩkũringana na harĩa ũthiũrũrũkĩirie, out of the ordinary, out of the ordinary. He kĩũndũ kĩu gĩa andũ twanjie gwĩciria nĩkĩ tũrenda kũigua. Tondũ rĩu rĩ kwĩ ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno nĩ ya biacara, na ngathĩti ĩno nĩ ripotaga maũndũ maingĩ mũno, no circulation yayo ndĩrĩ yakĩra ngwĩciria ngiri nyinyi mũno, 50-60,000, na ici ingĩ cina circulation ya ngiri magana maigana ũna. Wacoka wathiĩ warora mtandao, tondũ nĩ gũkorwo na review o mweri o mweri ya maũndũ marĩa andũ maroria kĩrĩa mararora Google ũrore Kenya. Ndũngĩona andũ makĩrora atĩ water condition, ũhoro wa mbura, ũhoro wa ũrĩmi, ũhoro wa kĩ, ndũiguaga ũguo. Andũ marora ta rĩu gathenema kau nĩ njũĩ kau ũragweta kena clicks nyingĩ mũno, no korwo nĩko karoretwo mũno mweri ũyũ, which means na andũ tondũ aya me biacara-inĩ rĩ makarora ũguo. Nĩkĩo ngugaga kũgĩe mahoya maitũ makorwo kũgĩe mũndũ ũgũkorwo agĩciria ona heana ndeto icio andũ marenda kũigua, anjie ka ĩ tondũ kĩũndũ gũcenjia andũ meciria gĩtiendagio nĩ kĩũndũ kĩnene kĩnye na kaũndũ kanini, hakorwo on the side kaũndũ karera andũ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka atĩa, kwagĩrĩrĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gũthiĩ na mbere, nĩgetha over time andũ manjie kũ brainwashwo kumana na maũndũ marĩa moru, nĩgetha mathiĩ maũndũ marĩa mega. Tondũ nĩ wonaga cukuru ĩgakorwo ĩkĩte wega mũno na ndũkaigue ĩkĩgwetwo, kumĩra kaũndũ kamwe tu ka mũthenya ũmwe, he mwana ũmwe na nĩ happenaga agakorwo affected nĩ kĩũndũ, gũkũmĩra kaũndũ kanini cukuru ĩgatuĩka nĩ yatuĩka takataka kabisa. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩ tũraichi maũndũ macio negative. Ningĩũria eroreri aitũ na mũno ethikĩrĩria aitũ, ona ithuĩ no mũhaka twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, o ndoya ibuku, ndoya ngathĩti, nĩkĩ kĩngenagia mũno? Tondũ ndiũĩ kana nĩ hena trend nene mũno ya mabuku-inĩ marĩa marandĩkwo gũtũmĩra the four letter words, nĩ ũciũĩ iria cia ũrathoni, title, the subtle art of not blah blah, how not to give your when this happens, rĩu ĩkĩra ciugo icio hau gatagatĩ. Ndathire bookshop Hurlingham mũthenya ũngĩ yaya, ndĩra notice mabuku marĩa mandĩkĩtwo title icio mena mabuku 10 ma 2017 different authors. Kũndũ kuonania meciria-inĩ maitũ rĩ nĩ tũtireciria kĩ straight. Nĩkĩo ndĩroria ithuĩ twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ, ona ndathoma ibuku nĩ rĩrĩkũ ndĩrathoma, ndĩrathoma kĩrĩkanĩro kana ndĩrathoma mabuku macio marandĩkwo maũndũ ma ũrathoni. Njamba njĩthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũumia thĩinĩ wa thigithigi ĩno, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũrĩhũthĩrwo gwĩka campaign, ithuĩ no ithuĩ tũrĩhũthĩrwo kũhũra mheshimiwa gũka na mahiga, ithuĩ no ithuĩ tũrĩhũthĩrwo gwĩka maũndũ marĩa matarĩ na kũrĩa marorete. Ĩ ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ tũkwĩ emancipate atĩa kana tũkwĩyeheria atĩa kuma gwĩ gĩterenge kĩa gĩthemba kĩu? Na ndĩrenda tũrore rĩu mĩeke ya rĩrĩ, mĩeke ĩrĩa, tondũ mheshimiwa haha nĩ akoragwo aikarĩire kamĩtĩ ya ICT, twanjĩrĩrie kũrora mĩeke ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa ICT. No twĩ ta njamba njĩthĩ rĩ, in the midst kana gatagatĩ, ona thengia ya gũkorwo kwĩna inegene rĩrĩ rĩothe rĩ, ithuĩ tũkwĩyeheria atĩa kumana na maũndũ maya nĩgetha twĩteithie? Tũreyeheria tondũ warora ũrĩa kũhana nĩ atĩ kwĩna change, no kĩrĩa twagĩte nĩ the best way ya kũhũthĩra kahinda karĩa andũ makoragwo me free. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ arĩkia wĩra, no the only other alternative ya entertainment nĩ athiĩ social media ethe content ĩngĩmũkenia. No mbeũ njĩthĩ nĩo mara drive change ĩrĩa tũrona, na tũkĩgweta ũrĩa media yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia. Ta rĩu ira ngwĩciria nĩ Nyĩrĩ kũrarĩ na function kwĩ mũgũnda wa borithi watahĩtwo na maraingĩrĩra ira maroyaga mũgũnda ũcio macokerie borithi. Boinnet na other government officials nĩo mararĩ hau. Na warora ngathĩti, Nderehete kaũndũ ta kau. warora ngathĩti cia ũmũthĩ hatirĩ ona ĩmwe ĩgwetete. Na nĩ tũĩ atĩ thĩna mũnene mũno Kenya nĩ kĩ? Nĩ ungumania. No warora story ĩyo social media ĩkuo, no mainstream media ndĩoete ũndũ ũcio. Rĩu ĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marageria na tũramahoya mathiĩ na mbere. We wona kaũndũ gekĩre, tondũ kwĩ mũndũ ũgũpick na a drive agenda ĩyo nginya ĩkinyĩre the right authorities. Rĩu ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta andũ a Kenya nĩ twĩtĩkĩre atĩ nĩ twacagũranire na tũkĩrĩkania na ũteti. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna effective public participation. Andũ matiũĩ what that means. Rĩu arĩa anini me thĩinĩ witũ magerie gũkinyia information ĩyo kwĩ andũ othe, tondũ ũguo nĩguo tũngĩgeria kũ set agenda twĩ ta ananchi. Tũige media kando na tũige ateti kando, ũguo nĩguo makũhota gũtũthikĩrĩria. Na nĩ wega warora andũ arĩa me kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya ICT wĩna mbeũ njĩthĩ, tondũ ũyũ tũtingiuga nĩ mũthee kana Aco nĩ mũthee. Ah, wewe. Mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ wĩ in Ũrona touch. kũhũthĩra agenda ĩyo. Wathiĩ thimũ-inĩ yake rĩ, tondũ tuma nake haha rĩ, Ĩrĩ. e Instagram, Ndĩ ena, ciothe. ena Snapchat, e Facebook, e Twitter, E gũtirĩ WhatsApp. kĩndũ atarĩ nakĩo. Ciothe ndĩratinda mũtandao-inĩ. Mheshimiwa, wĩ kamĩtĩ-inĩ ya ICT kũrĩa bunge, na ugire atĩrĩrĩ, ta rĩu warora mbeca iria andũ marahũthĩra Safaricom rĩ, andũ nĩ marahũthĩra mũno data. Noguo nĩ kuga permeation ya internet thĩinĩ wa Kenya, by the way, ngwĩciria ĩkoragwo ĩ one of the best thĩinĩ wa Africa. Nĩ tũkoragwo twĩ na mĩeke mĩingĩ mũno ĩcreatĩtwo thĩinĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ twĩna internet connection njega, kuona speed citũ nĩ cithiĩte na mbere na kũ-improve. Rĩu rĩ, thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ayuthi rĩ kana njamba njĩthĩ rĩ, 75% bado tumatirĩ na mawĩra, no tũrageria gũthiĩ kwandĩkwo wĩra wa gwĩkĩra thuti na tai na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ twetereire gũkorwo tũkĩona mawĩra, no rĩu naho haha nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno thĩinĩ wa ICT tũngĩhota gwĩkiriĩtĩra mawĩra. Nĩ opportunities cia gĩthemba gani inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa bunge mũrarora ũguo mũkona tũngĩtwarithia andũ aya mwena ũyũ nĩ megũkorwo magĩteithĩka? Ta rĩu nĩwona nyamũ ĩno tũrokaga nayo ĩretwo innovation hubs. Innovation hubs nĩ twagĩrĩire tũke nacio kila constituency, na twagĩrĩire kila Kamũrũgame constituency. hau atĩ mũrokaga nayo kamũratigire. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ nacio kila constituency, tũkorwo na innovation hub inya. Nĩ ngoretwo na ngucanio nene mũno tondũ wa funding na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo recurrent budget, tondũ kwĩna manager arĩrĩhwo, kwĩna tũmaũndũ tũingĩ twĩ gatagatĩ wakuo. No o ward nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna innovation hub, na niĩ no njuge tũtiagĩrĩire nginya gũkorwo tũkĩrora na thutha ũhoro ũcio kũrĩa ateti mekuga gwakwa gũtirĩ na kĩrathi. Tũroka na innovation hub ya gwĩka atĩa tũtarĩ tũraka kĩrathi andũ marathomera rungu wa mũtĩ? No maũndũ maya mothe no nginya tũgerie gũteng'erania namo. Niĩ ndĩrĩ wa amwe arĩa gwakwa no nginya ndĩcianjĩrĩrie, wetha arĩa angĩ nĩ megwĩtĩkĩra kana matigwĩtĩkĩra, nĩ ũndũ wa anake a gwitũ. Innovation hub ĩyo, kwĩna kĩndũ gĩtagwo online jobs, na online jobs ĩyo nĩ opportunity nene mũno, na ningĩ kwaramia ũgĩ hĩndĩ ĩrĩa anake maratinda computer-inĩ nĩ maragĩa nginya na kĩndũ gĩtagwo creative mind, nĩ marĩanjagia gũ create maũndũ. Nĩ tũrenda gũkorwo na industry ĩno ya artist ĩkorwo ĩgĩtherema, na ndĩngĩtherema mũtarĩ na kũndũ gwa gũcreatĩra maũndũ mau. Ona ũiguaga Ngeretha atĩ nĩ marathaka mũbira, ũkona internationals a Ngeretha nĩ gũkĩra gwitũ, nĩ ũndũ kuma kũndũ kũu kwĩna training academies, ciana cithiaga gũtrainwo, no ngorwo nĩ football. Rĩu no nginya twake hub icio, tũkũrie anake aitũ magĩe na kwenda kweherera wĩra wa moko mũno, atĩ mũndũ wothe arenda gũthiĩ wĩra wa kwendia mboga wa kũbroka, kana arenda wĩra wa gũka kwandĩkwo na thuti, kana ũrenda wĩra wa gũthiĩ gwaka indo cia mbaũ. Twanjie ningĩ maũndũ marĩa thĩ ĩrateng'erania namo. Njoke o harĩa ngũkwĩrĩte ũhoro wa media, tũthondekaga gĩkombe ta gĩkĩ na tũmaguta ta tũtũ, tũmaguta ta tũu, nĩgetha tũmenyeke no nginya tũke kũrĩ inyuĩ nĩgetha mwanĩrĩre. Koguo responsibility ĩrĩa nene mũno nĩ ya media kwanĩrĩra maũndũ mau na opportunity ta icio na maũndũ marĩa mega marekĩka bũrũri witũ. Toguo mũthuri ũyũ auga atĩ thirikari nĩ ĩracokirie mũgũnda wa borithi, mwagĩrĩire ĩkorwo ĩ headline nĩgetha tũkonania tũrahũrana na ungumania, nĩgetha harĩa hangĩ haiyĩtwo mũgũnda, okorwo gwitũ he handũ haiye mũgũnda, naho anake a gwitũ nĩ megwĩta thirikari naho nĩgetha tũũnyakue, nĩgetha harĩa hangĩ bara ĩtarĩ ona rami. Mĩaka mĩrongo na mĩrongo na mĩrongo. Anake nĩ megũthiĩ kũ demonstrate na inyuĩ mũkarehe kĩu kĩ headline, thirikari ĩkona nĩgetha tũgakoragwo tũgĩthiĩ na mbere. No rĩu mũrenda kũrehe o maũndũ ma gũtũthũkia mĩtwe na nĩ inyuĩ tũrumbeta twitũ. Mũthĩ ũkire na mĩcinga mwega. Tondũ Ũkire werekeirie media Canon. Nĩguo ndĩrakwĩra, ũthondekaga kĩndũ gĩtoĩkaine ũgagĩkĩra billboard nĩgetha andũ makĩone. Andũ mathoma billboard nĩguo manjagia kũgũra product ĩyo. So billboard nĩyo ĩna responsibility nene mũno ya kwendia kĩndũ kĩu gũkĩra kĩndũ kĩrĩa kiuma kũrĩa gĩcagi atĩ gĩgĩthondeke. Koguo no nginya tũkaroraga mũno ũrĩa ithuĩ twendaga na nũ wanagĩrĩra ũrĩa ithuĩ tũrenda. No no tũcoke harĩa ha ICT. ICT ndĩria gĩkũyũ. Na ICT tũramĩrora na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ tũrarora atĩ nginya connectivity nginya thirikari nĩ gũkorwo connected nginya internet office ciothe cia thirikari Kenya handũ yarũma. Tondũ ICT ĩteithagia nginya maũndũ mahũthe. Wakorwo atĩ nĩ driving license ũrathiĩ computer-inĩ ũkahihinya ũkarĩha na e-citizen. Connectivity nginya office cia gwitũ rari cikorwo ciĩna connectivity na mainstream thirikari-inĩ. Nginya thirikari nĩ kũhota kũrogota mbeca ciao na njĩra nene. Na noguo mĩeke ĩgũkorwo ĩkĩarama ya mawĩra. Opportunities iria ciĩho thĩinĩ wa ICT bwana Mwathi kũringana nawe nĩ irĩkũ iria andũ mangĩhota? Nĩ tũingĩraga mũno, nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno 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 andũ ethĩ. Tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno gũpost mbica Instagram, gũpost today's thought kũrĩa Facebook. Tondũ no mũrakĩhũthĩra bado. Na Safaricom no gũkũra. Kwĩrorera tũ video tũrĩa twatũmanĩra gũkũ ũguo WhatsApp-inĩ. Mbeca icio nĩ tũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno nĩkĩo tũratongia. Exactly. No rĩu rĩ nĩgetha na ithuĩ twĩcokerie mbeca ici in terms of gwĩthondekera mawĩra rĩ, nĩ maũndũ ma gĩthemba gani we ũrona twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka? He mawĩra maingĩ mũno me internet na mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩrĩirwo kũmenya atĩ mangĩ spend time internet kũruta maũndũ marĩa marakũria maica mao. Nĩ njũĩ mũndũ ũmwe ũkorwo haha Westlands wĩna mĩaka 34 aranjĩra mũthenya ũngĩ turnover yake ya mweri kĩrĩa mbeca iria athondeka per month nĩ 300,000 we because nĩ ekĩte masters koguo online rĩ kũrĩa andũ mekaga research ta US na kũrĩa kũngĩ ũgatũmĩrwo ũgeka research ũga prepare abstract ũkamatũmĩra and tondũ nĩ researchers is allowed koguo na gucio nĩguo wĩra arutaga writing papers na hatirĩ ũndũ ũngĩ arutaga mũthenya mũgima. Rĩu maitia wega wake nĩ gũtuĩka mũthenya wake nĩ upside down tondũ ũrĩa arĩa mokĩra twakoma rĩu koguo arutaga wĩra ũtukũ ĩrĩa connectivity ĩ very easy tondũ gũtirĩ andũ aingĩ me online. Nĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩteithia mũno. Of course andũ manjia gũthondeka content njega, andũ ta YouTube marĩhaga gũthondeka content njega yoneke nĩ andũ aingĩ, creative mind nĩ kuoneka na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ connectivity nĩ njega na andũ mekuona meciria nĩ original marĩa meho ti adulterated andũ anyinyi nĩ metari andũ ta ithuĩ twaragia from experience na experience nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno tũgĩkorwo nĩ ta kĩmũrigo ũkuĩte rĩu ona weciria no ũraciria ũkĩribaraga kĩ experience ĩyo na experience yaku yahota gũkorwo nĩ ya kuma gĩcagi gĩa Karatina na yahota gũkorwo nĩ ĩra affect kĩ maũndũ marĩa mothe no mũndũ mwĩthĩ nĩ arahota gũkorwo na very very open mind. No ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra mheshimiwa nĩ atĩ from a government point of view nĩ wega gũtinda akiuga ICT na mawĩra na all that na nĩ mwĩtĩkanĩtie there are four pillars. Mũikare thĩ mwĩyũrie agriculture yarĩ mainstay ya bũrũri ũyũ nĩguo na irio itigathira na nĩ tũrona ũndũ ũrĩa marathumbũka ma kũruta wĩra wa ũrĩmi nĩ atĩa thirikari ĩngĩ facilitate ti kũmateithia kũma facilitate ta rĩu andũ a Laikipia Busia na Nyandarua maraheo nyanya ng'ombe tondũ gũtirĩ na one market access nĩ thĩna, two gũtirĩ na bara, three maũndũ ma kwanjia kĩganda gĩa gũthondeka ona nyanya icio rĩ the laws are still very archaic. Igakorwo is so expensive kwanjia kĩũndũ ta kĩu gĩgakorwo nĩ kĩũndũ kĩritũ. Ndiũ no wanjagia kĩganda kĩa waru kũrĩa ĩtagwo atĩa nĩ Kĩmunya nĩ Kĩmunya no nĩ athithigire okire hau nginya ũkarigwo what is happening. Waru andũ arĩa mararuga chips Nairobi mara import kuma Egypt. She process factory Iginya iga gwĩtagwo atĩa gũthiga gũthigwo na gũtinangio gũstripwo igoka ci bagiti-inĩ. Icio nĩcio maragũra magoka magacemũkia magakwenderia. Kenya nĩ tũgũrwo twĩcirie atĩrĩrĩ hau rĩ hena wĩra mũingĩ mũndũ andũ anyinyi na nĩ njamanĩte na andũ ethĩ aingĩ mũno marenda kũruta wĩra ũcio mararuta nyanya na gũkũ makuĩ na kũrĩa kũngĩ. Ona mbere ũtanatinia hau reke nyongerere mwathi point ĩyo tondũ nĩ point njega mũno. Ona tondũ nĩ ndĩrandĩkaga motion nĩgetha thaithe thirikari ĩgeragie nginya kũgũrĩra andũ ta ũguo aria ũhoro wa andũ a Laikipia nyanya nĩ cirabutha. Ũrakora mũndũ wĩ Turkana aratwarĩrwo tũbebe tũmũ akarĩaga twĩ tũmũ atĩ tondũ nĩ mbembe. Nĩ ndĩranjia thirikari mũno nginya kũndũ kũrĩa tũkũragia irio ici cia kũbutha na ihenya mboga nĩgetha tũtikagũra ta rĩu gwitũ mboga ĩrauma ciringi ĩmwe mboga no ĩrĩa tũrendio ciringi 80 gũkũ ĩrĩa tũrenderio rĩu gũkũ ciringi 80 rĩu ĩrauma ciringi ĩmwe. Na ndĩreciria thirikari ĩngĩkorwo nginya na system ĩna marori refrigerated atĩ ũrĩa andũ a Turkana na andũ a North Eastern kwagaga irio atĩ nĩ maroka makoya mboga gwitũ mboga ĩkamaintainaga bei ya ciringi 15 kana 20 tondũ o thutha wa mũthenya o mũthenya thirikari nĩ ĩragũrĩra arĩmi acio mboga na ĩragũra nyanya ta icio cirabutha ĩka distribute kũrĩa guothe gũtarĩ na irio. Hau nĩho tũkuga Kenya atĩ andũ othe nĩ marahũna nda. No tũtigetagĩrĩra atĩ gũtwarĩra andũ a North Eastern o mbembe iria nyũmũ. Mũndũ hĩndĩ ĩyo ahũtĩte ũramũrengera mbembe nyũmũ na ndangĩhota gũkaria. Koguo andũ a mbembe nĩ makoragwo mena thoko ĩna bei iganaine. No andũ a indo ici ingĩ cirarĩmwo ici cia kũbutha na ihenya rĩ, thoko yao ĩgatuĩka nĩ very erratic. Ũmũthĩ ndũngĩrĩma mboco, ndũngĩrĩma mboga kana ũrĩme thũkũma wĩcirie atĩ rũciũ nĩ ũkagĩa na kĩndũ tondũ ndũĩ cikauma atĩa hĩndĩ ĩyo. Comment yaku ya muthia ũgĩtiriha. Nĩ wega twĩna memba wa kamĩtĩ ya ICT tondũ rĩrĩa twathiaga campaign-inĩ rĩ twĩraga andũ twĩna idea ya CRC ĩyo nĩ innovation hubs icio agweta na idea itũ yarĩ o ward-inĩ tũkorwo twĩna center ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ andũ a kũu ĩtarabatara support financial ya kuma thirikari-inĩ to link na diaspora mahe mbeũ njĩthĩ wĩra na thĩinĩ wa hau rĩ andũ a community ĩyo manyite center icio cikorwo information yothe koniĩ area ĩyo mũndũ angĩenda yonekagĩra hau tondũ thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo Kenya nĩ atĩ thirikari itũ ndĩrĩ na the right information. Nĩkĩo ũraigua kwĩ mwena ũmwe mboga nĩ ciringi ĩmwe no wathiĩ kilomita ona citagũkinya igana ũgakora thogora nĩ ciringi 80 times more. Tondũ gũtirĩ na that proper flow of information. Magĩka planning, mareka planning na the wrong data. Rĩu ngwĩciria korwo idea cianyu citiganĩte twethei twĩke handshake ona ithuĩ twĩ idea cingĩteithia. Rĩu nĩ ndĩrakena ũkĩhe idea ta icio tondũ rũciũ nĩ ngakorwo ndĩ hamwe nawe. Ndauma kũrĩa gĩcagi. Thengiũ mũno. Uga ũhoro wa mũthiora tũrĩkie. Ĩni mwĩroreri wa Kameme ingĩenda gũkũhoya wĩbange atĩ tũrorete Madaraka Day ĩroka. Twaheo madaraka maya ma mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩna mĩaka 55 no mathĩna marĩa twarĩ namo kuma independence marĩ o kuo. Ũrimũ, mĩrimũ, poverty, mĩrimũ, ũrimũ, poverty, disease and poverty, poverty, ignorance and disease. Yes. Eni macio nĩ maũndũ tũkũrũa namo biũ na ũrĩa tũngĩhota tondũ rĩu twĩna the right infrastructure nĩ tuoe responsibility twĩ ta citizens a Kenya twende bũrũri biũ. That's the way to go. Mheshimiwa kiugo gĩaku kĩa mũthia. Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũhoera mũthenya mwega ndĩmwĩre no tũrageria gũtindĩkana na maũndũ marĩa matwĩgiĩ mũno no o toguo Mbũrũ arauga tũkoragwo tũkĩambararia maũndũ marĩa mega mũtũrĩre-inĩ witũ maũndũ marĩa marateithia andũ aitũ maũndũ ma gũkũria bũrũri witũ tũkorwo tũkĩrora agenda iria ciothe thirikari ĩbangĩte nĩgetha ĩkũrie bũrũri witũ nĩgetha tũkorwo tũgĩakĩrwo mabara tũkorwo tũkĩhũna nda tũkorwo tũkĩgĩa na mawĩra na tũkorwo mũno makĩria tũkĩgĩa na ũgima wega wa mwĩrĩ tũtige mũno kwambararia maũndũ marĩa moru na mũno mũno ũteti 2022 tũrore tũtigate mũguĩ na njoya. Haya. Tũrorete mũno hau hau ha mabarabara mũno. Tũrĩkĩrie mwathi. Nĩ wega mũno mwĩrori wa Kameme gũkorwo na ithuĩ mathaa macio mũthenya nĩ mwega nĩ tũthiĩ tũkarute wĩra na tũmenye atĩ ũtonga ũcio wa Ngai twĩra thaa ciothe ũkwanjia na effort iria ithuĩ tũrekĩra mawĩra-inĩ marĩa twĩ namo Na maũndũ marĩa tũkũrora mũno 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 marĩa tũkwerekera mũno nĩ tũrerwo maũndũ ma siasa, no he maũndũ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ we na niĩ tũtingĩrĩa siasa, we na niĩ no mũhaka tumĩre nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta. Thank you. Thank you muno bwana Mwathi nĩ ũndũ wa kũroka. Muthiora, asante sana. Shukran. Mheshimiwa, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũroka Mũndũ onawe. ndũ norie ũhoro wa bara ĩrĩa itũ ya Kaguĩ karĩ atĩa? Tondũ nĩ watũheire promise no gĩtwĩra tũgũkwe ciumia igĩrĩ. Ĩĩ. Na yarĩ last Tũrĩ o week. mũtaratara-inĩ. Kiumia kĩmwe gĩathirwo ũmũthĩ. Ĩĩ, tũrĩ o mũtaratara-inĩ. Next week. Nĩ ũkwanjia kuona rĩu tũkĩanjia twetereire mbura tondũ no ĩragĩitĩka, hatirĩ mũndũ angĩgĩũka narĩ agĩkĩre kĩbaũ, no nĩndĩragĩthiĩ tũgĩthikaga kũrĩa kwĩna marima marĩa maingĩ nĩgetha ngari cihote kũhetũka. Mbura yagĩkia ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩmenya atĩ wĩra nĩ ũkwanjia. Ngai enda tũgũkorwo tũrĩ o haha nĩguo no twĩranagĩria. Nĩguo andũ yakwa. Thank you very much mheshimiwa. Ngatho mũno onawe mwĩroreri wa Kameme, ndũgathiĩ kũraya mũtonyi mena wa ngeci. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũndũire witũ, koguo ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coka.